Murega rigi inyuothe hamarĩtwa makwa nĩ Jerry Grace Ngumi kana Jerry wa Pendazi. Mothe nĩ makwa, no mũnjite mothe. No ndĩ haha nĩ ũndũ nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩkoretwo gĩgĩkia ngoro yakwa. Topic ĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wayo nĩ topic ya ũhoro wa wĩiru. Andũ aingĩ nĩ manjũĩ o toguo ndaiga ngoragwo mũtambo-inĩ wa ebook joint wa mabuku. No mũthĩ ngũkorwo ngĩaria na njaragia na Gĩthũngũ, no mũthĩ ngwaria na rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ ũndũ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo ndirenda ĩkinyĩre andũ arĩa twaragia na rũthiomi rũrũ rwitũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgia ngoro yakwa nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩiru, na makĩria wĩiru wa andũ arĩa ithuĩ twaragia na rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Rĩrĩa niĩ ndakũrire gwitũ Nairobi kũrĩa twakũrĩire, twaikaraga na andũ a makabira maingĩ, na rĩrĩa ndathomire ũhoro wa wĩiru ndathomithirio nĩ ũndũ twaheagwo rũgano rwa rũrĩrĩ rũmwe rwĩ gwitũ Kenya, na ndikorogweta no nĩ ngwaria ũhoro wao. Na rĩrĩa twamoĩ nĩ twathiaga kwao na tũgaceranĩra nao, no nĩ twamenyaga atĩ na tweragwo nĩ aciari aitũ atĩ maigaga nguo iria maimire nacio gĩcagi ũngĩthiĩ kwao mĩciĩ nĩkuo makoragwo macigĩte, nĩgetha rĩrĩa magatuĩka nĩ magacoka kwao mathiĩ ona magĩthiĩ gũcera maharũkagia matambarĩko macio maimire namo gĩcagi makainũka namo. Na gĩtũmi gĩa meke ũguo nĩkĩ? Nĩgetha matigathi kwao gĩcagi mũndũ amone necirie nĩ mathire wega amaroge. Rĩrĩa ngwĩciria ũhoro wa wĩiru, ngeciria ũhoro wa wĩiru, ngona wĩiru ũtwarana na kĩndũ gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo rogi. Na gĩtũmi kĩanjarĩrie ũhoro ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩngia ngoro yakwa ngarigwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩgiaga mũndũ, kĩrĩa gĩngĩkũgia we ũigue atĩ to niĩ nĩ ndĩrenderea na nĩ ndĩreka wega na mĩhaka yakwa Ngai nĩ anjararamĩirie, kĩrĩa kĩngĩtũma ũigue wĩiru wende nginya gũthũkĩria reputation yakwa nĩkĩ? Ũcio nĩ roho wa wĩiru, na roho wa wĩiru ũtwaranaga na roho wa ũrogi. Ũkĩenda gũthũkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ reputation, ndũramũthũkĩria nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, ũramũthũkĩria nĩ wĩiru ũrĩa wĩ ngoro yaku. To nĩ ũraigua nĩ endereire, nĩ athire wega, ciana ciake nĩ cikarire wega, maũndũ make nĩ marathiĩ wega, ũkaigua ngoro yaku ĩkĩigua ũru. Reke njuge ngoretwo ndĩ social media na maũndũ marĩa nyonete nĩ mamenyithĩtie atĩ wĩiru nĩguo ũihũrĩte andũ, nĩguo ũihũrĩte andũ ngoro. Nĩ ũndũ tarĩu mũthĩ ũyũ ingĩthiĩ nyandĩkie ũndũ mwega na maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩte mega na mĩhaka yakwa ĩrĩa yararamĩte, ta makati andũ aingĩ mangĩũka kũnjĩra congratulations, nĩ ũndũ angĩ mararora post ĩyo makaiga ta kĩrore ta mũrore no wĩhĩtĩa na kwĩyata na kuga, na wale angĩ kũrĩa kũngĩ ona matingĩũka kũnjĩra congratulations, matikwenda ona andũ angĩ mamenye atĩ nĩ ndĩrandu wega ka Mwathani nĩ andathimĩte. No on the other hand, ta mako mũthĩ ũyũ ingĩthiĩ social media nyandĩke kũrĩa kũngĩ kana WhatsApp wandĩke thĩna ũrĩa wĩnaguo, ta maka andũ mekũrũrũngana magĩtanaga makĩtanganaga nĩgetha moke moe screenshot ya post ĩyo spread mathĩna marĩa wĩnamo. Ũcio nĩ roho wĩtagwo wa wĩiru, na nĩguo wĩkaga maũndũ macio, na nĩguo ndĩrenda kwarĩrĩria ũmũthĩ njuge atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rwitũ twatuĩkire atĩa tũninanage, especially ithuĩ twĩ gũkũ diaspora, twatuĩkire atĩa tũninanage, atĩ tũninanage nĩ ngũkũnina, twĩtanagĩra immigration, arĩa angĩ makĩbutithanagia mawĩra, atĩ tũninanage. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa rũrĩrĩ, nĩ njaririe ũhoro wa rũrĩrĩ rũu rwĩ Kenya, rũu acio mainũkaga gĩcagi kwao na matambarĩko. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa rũrĩrĩ rũngĩ rũkoragwo gũkũ America rwa Jewish people. Nĩ andũ makoragwo atongu na atongu na atongu, ona mũthamaki wa bũrũri ũyũ erĩga kũmera andũ acio nĩ atongu, nĩ andũ atongu.
na matitongeti uguo ni kindu kingi matongetio ni undu wa gukorwo mari andu connected na andu matari wiru andu mateithanagia andu very close to one another. Bururi ucio andu acio twiragwo ati riria mokire guku in the 40s, when they came to this country as immigrant as we came, mokire makianjiriria ukona mundu immigrant umwe ni ukiriria ni athomithia ciana ciake ciatuika mandagitari na cio ciana ciake mundu ucio atuika ndagitari athie andikwo kiwira kinene ki office kuria thibitari ageta andu aruriri rwao magoka makandikwo wira kuu akamahe internship opportunities ciana ciao magituika mandagitari magituika niyo marugamireire mafegi niki ni gukorwo ati mari na urumwe na matiari na roho wa wiru makiukiriria ruriri rwao nginya umuthi uyu they hold the wealth of this country. Ona ithue okro ni tukwenda rekei tutige gutuika ruriri ruregwatithania na ruriri ru tuwi Kenya ati mundu no ekirire matangari nigetha iganire tugutura na matangari nginyari Ngai ri na ni araturathima ri bururi uyu na Ngai ni atwirite ni eguturathima ri guku na nikuo Ngai atwirite ni egutuiga ri ati eguturathimira kuona ciana citu ri niki gigutuma ati tuge tucokio matangari ine titukenerere maria Ngai atwikite niki njuge ikeno giakwa ni ati tutige roho wa wiru tutuike ruriri ruriftaga andu aria angi. You lift your own brother. Kena riria uraigua ni ndirenderea wega kena riria uraigua ni nyanjiririe kambuni ni undu ni uramenya ati riria ugakorwo ringi mwana waku akinidi internship ndukanidi gwita ati ucio gusaririria thungu maramarora ngothi yao ukaiga na ng'ania witu ri ni akoragwo na kambuni kuna ku ni kuo gutuma mwana wako age na internship mwana ucio akagia na experience mwana ucio akeyukiriria ona riri ona tiga kumukiriria na internship ona gukorwo ati mwana ucio ni akarora. We have role models in our communities. We have business people in our community. Role models to aria tungikorwo nao ati ni andu akunywa njohi marathie na guku mararaga manyuaga njohi ni tuheanage hinya ni tuheane hinya nigetha ciana citu cigie na andu megukorwo me role models ciao ati wahe hinya ni wajira Grace you are doing well wajira ni ndireyukiriria wajira ndi murathime ndeyukiriria ona ukaiga ukeraga muiritu wako kamwira atiriri look at that woman you have a role model in that woman. No tiriria okugoithia tirine ukiendaga kunjambia ukiduaga kindu tuhu ciana citu cigukorwo na role models iriku kiu no kio gwenda kuga ndita mutumia ndita Njeri wa Ngume ugu niguo gwenda kuga atirekei tutuike tutige roho wa wiru reke tukenerere waigua ndina mawega tamakokarugaruga ukaiga Ngai ni mwega ni aririkanaga andu waigua ndina mathina tiga kunyanika ukioyaga screenshots ya mathina makwo ugikira Facebook ugikira group wena na nga nigetha muone mathina maria ndinamo waigua ndina mathina taikara hau uhoere uge na Ngai muririkane na tiga igweteragirira mathina toriria andu mangiona mathina mawega na mathina Ngai niekaga wega na niekaga andu ake wega hau no ho ngurikiria thengiu ni guthikiriria.